Wapi makofi wananchi? Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NGAAF Sakaterewa nĩ atĩ kũrĩ na makĩria ma arutwo 25,000 matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa gĩtabaragĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ bũrũri-inĩ. NGAAF so far imeweza distribute 273 million shillings for bursaries and scholarship for the entire country, and that translates to supporting a total number of 25,000 children who are in school, and we believe hii itakuwa na manufaa sana kwa watoto wetu ku make sure that juhudi na agenda ya rais wetu ku make sure that watoto wako shule wamewekwa shuleni. Augĩte arutwo aingĩ nĩ makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene nĩ ũteithio ũyũ wa NGAAF, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau. Fund ambayo ina support affirmative groups zetu and the vulnerable members of our community. Jokerie President witũ ngatho mena His Excellency Deputy wake Rigathi nĩ ũndũ wa gũtũhe support ta NGAAF. Nĩ maratuongereire tũbeca na korwo nĩ tũnini, tũu tũnini tuo tũrahotithia kuoya ciana nyingĩ cia gũtwara macukuru, na niĩ tondũ wa mbeca kũnyiha njoyaga oni ciana iria itarĩ na manyina na ciana iria itehotete. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia NGAAF gũkũ Nyandarua, kũrĩa makĩria ma arutwo 100 kuma mĩciĩ ĩtehotete matugĩtwo na ceki cia basarĩ, o ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte cia atumia arĩa mahũrĩtwo njeki na kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria. Atongoria arĩa angĩ othe wona maheo kĩgĩna gĩa thirikari kĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha andũ othe matuĩke a gũteithĩka. Nĩ twaheo gũtindĩkwo kũnene mũno, twa apply table banking na nĩ twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ ikinya rĩnene mũno twahũrwo njeki rĩa gũtũma ithuĩ atumia a ndigwa tũhote kwĩyũkĩria igũrũ rĩa gũthiĩ gũkombanĩra. Rĩngĩ ciana nĩ iracoka cukuru, itirĩ na school fees, mũndũ nĩ arenda kũrĩma ndarĩ na mbia cia fertilizer, no today rĩu nĩ tuona. Ngũrehete gacũcũ gakwa nĩgetha kaheo basarĩ kahote gũthoma, na rĩu nĩ kaheo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kahetwo, koguo no ndĩracokeria mami mwega ngatho nĩ tondũ nĩ agũgatindĩka nginya gagakinya kĩoneki gĩako. So far nĩ hotete kuongerera twana tũingĩ, nĩ tũkinyĩtie hakuhĩ rĩu ciana 100 cia scholarships, na among acio tũheaga scholarships nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ tũrona amwe nĩ matuĩkĩte mandagĩtarĩ, amwe nĩ ma engineers na courses ciothe nĩ mareka. Atongoria nĩ matarĩirie wĩheani wao ũramati-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, makiuga ona gũtuĩka gĩtikoretwo gĩkĩigania mabataro marĩa marĩ matũũra-inĩ, kũrĩ na bata wa kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ thirikari. Ngiriboteri Noro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.